Tukiingira haria hetagwo ha gutiriha, uyu akauga, "I'm 36 years old. I started smoking marijuana back in 1999. I was in Form 1 then. I went to two schools for my high school. I did hairdressing and dropped out of from two colleges, and life became very hard. I started a small business and got married and had a beautiful baby girl and really changed. Then the marriage crumbled." Akauga ngicoka back to square one na nĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Akauga, "So many challenges for the boy child. Rĩu rĩ ndĩrarũa na alcoholism na nĩ njũĩ nĩ ngũhota. I will eventually win. No one thing for sure, nĩ ũndũ wa gũ save boy child, rekei tũrũe na alcohol na ndawa cia kũrebia. Ũcio noguo ũrĩa ũngĩhota gũteithia mwana wa kahĩĩ." Thank you. Twina Ndagĩtarĩ David Kamata Kogi, John Mwaura wa Kogi na Habel Mwangi. Ni ngoretwo wĩtĩkio wakwa harĩ process ya 100% transition. Njenga nĩwe rĩmwe nĩ ngĩthiaga mang'u na he kaũndũ ndĩronire hihi twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka ciana cia Form 1 gũgoka old boys. Ũmwe warĩ ho etagwo Dr. Nang'ore, ũngĩ nake mũthuri is an IT, nĩ andũ arĩa mekire IT tene mũno, Anthony Maina na arĩa angĩ na mawakiri na kĩ, makaria na ciana na magacoka makauga mũciari ũngĩenda mwana ũcio no amũtware one wakorwo nĩ ta Dr. Nang'ore is nĩo mekĩte maũndũ maya ma plastic surgery, so is a surgeon. Matirania na mwana ũcio kiumia kĩmwe angĩkorwo mwana ũcio nĩ arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ e Form 1. Wanyita, angĩkorwo nĩ mwana ũrenda gũtuĩka wakiri, mũndũ wathomire cukuru ũcio agaikarania nake, mũndũ ũrenda gwĩka kĩũndũ kĩngĩ. Hihi hau niho tũtagĩrĩire kũ demonize harĩ ũhoro wa process ya gĩthomo harĩ arĩa manakorwo kuo wakorwo ta Mentor Africa na nĩ ũmĩũĩ ũrĩa Dr. Irungu mekaga atĩ mũndũ ũrenda gwatuĩka aruta wĩra bengi rĩ, haha arathoma rĩ, nĩ anyitithanio nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩtũmĩra atĩ ciana ici kuma as early as onakorwo no class 8 kana Form 1. Njamba ya wĩra nĩ twagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria rĩu kwĩrutĩra ithuĩ enyewe, especially andũ arĩa twĩna ga skill karĩa twĩ nako, tũthomithie ciana citũ maũndũ marĩa tũreka. Ta rĩu o ũguo wauga, ta rĩu niĩ nĩ njagĩrĩire nĩ gũkoragwo ngĩthiĩ na nĩkĩo wonaga ndĩna nyamũ iria cia incubation cia burĩ, ngetaga imwana ngacionagia how to create, deliver and capture value. Nĩ atĩ ũngĩthondekaga product gaku no gatware through process ciothe no ũthondeke kanyamũ. Nĩwanyita, nĩ twagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria gwĩka ũguo na reke tũtige kũiguaga ũritũ wa gũteithia onakorwo ciana citũ tũgũciĩteithia burĩ. Rĩu he mũndũ haha auge na counseling na psychology, niĩ ona ndamaka mũno atĩ ndarĩ na wĩra wa kũruta. Reke tũmũhe idea. Ciana nĩ ciahinga thukuru ũmũthĩ, ciana ciĩna mathĩna mũno ma cyberbullying na kĩ na kĩ. Nĩ aciĩte aciari matiendaga gũikara na ciana hĩndĩ ya rũtha. Thondekaga camp handũ. Thondekaga camp handũ, metie 2000, 2000, 2000, ũthondeke kĩndũ August, ũtige gũtindaga mũciĩ ũkiuga ndũrĩ na wĩra. Ũguo nĩguo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩciria. Mũndũ wothe wĩna ga skill gake, etha mwana ũmente we mwenyewe. Tume gũkũ nja twethe harĩa tũngĩmentera ciana ici nĩkĩo tũteithie ciana citũ. Athuri, ndaigua mwaingĩrĩra mũno mũirĩtu wa mwana wa mũirĩtu, mwana wa kahĩĩ thĩna wake nĩ baba. Rora Rudisha abuatire ithe, Tiger Woods abuatire ithe, Mayweather abuatire ithe. Maithe ma ciana icio meko. Tigai gũtinda mũgĩtinda mũkĩrũgia tũnua gũkũ na inyuĩ thĩna Ona wa gwatuĩka ciana atĩ icio. Arũme rĩ, atĩ arũme mũraruta mbeca mũigĩrĩirwo mũcinga. Yes. Ruta mũraruta. Baba nĩ acoke mũciĩ na amente mwana nĩkĩo mwana athiĩ to the next level. Nĩ tũcio twaremo ciana secondary na tũcio tware ciana polytechnics, tondũ the future of work is knowledge based. Maũndũ macio mangĩ mothe tũrageria Ũhoro wa gwĩka. icoka nĩ wakinya mũico. Ũhoro wa icoka gũtirĩ. Nĩ ũronire ũrĩa athuri harĩa mararutithĩrio Times Tower nĩ eCitizen na wĩra ũrathira, arĩa othe mũratũmaga mathiĩ mageke atĩa, makamũrinywĩra license ũcio ũrathira na ũrathira, na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga gũtirĩ mawĩra. Mawĩra mathire na system, na system nĩ gũtuĩka iratuĩka complicated. Koguo rĩ, ciana nĩ ithome cione skills iria ciagĩrĩire. Akorwo wĩ wa IT, ĩta ciana handũ ciĩthomithagie hĩndĩ ya rũtha ka IT kanyamũ kanini aciari merĩndĩ kũruta ciringi 500 kana 1000, nĩkĩo ciana citũ ciambĩrĩrie kũnyita skills cia future na nĩkĩo ciana citũ ciĩteithie. Okay, Mwaura, tukĩrĩkia. Na tukĩrĩkia no njuge atĩrĩrĩ, no nyende first of all To agree as a community, na ngwenda kuga rĩu Kenya as a community, including you people in a media fraternity, twĩtĩkĩre gũtuĩka patriotic. Patriotic ndĩrenda kuga kinya inyuĩ to mũhaka mũripotage negative news every day, tondũ negative news has been thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nicio na gũtarĩ news tingania ngari nĩ yoraga andũ 50 kĩ o mũthenya o mũthenya, news njũru, news njũru mo atĩ maharamia nĩ moka kinya mahingĩra andũ tuna mamoraga. Yani wahingũra ngathĩti kuma page number 1, tarĩu ndĩrona ngathĩti ya ĩno ĩigua atĩ commission for review of 118J yani kinya ndũrahangĩra andũ aitũ hope, mũndũ thomete PhD atĩ ningĩ nĩ kwagĩa bunjo. No na nĩ ndathiĩ thukuru rĩ gũthomithio journalism, the first thing njĩragwo is that bad news is good news. No nĩ ma. Onake tũkũrehe hihi nĩguo tũnyite ndũ nokorwo nĩ tũracemanirie nawe na no wega ningĩ ũgatũheaga credit arĩ tũragwĩta, koguo ndũngĩtũturana nawe. Niĩ ndimũhũrĩte, no ndaiga atĩ at least Policy ya gũkũ tugaga go tell the truth, wanyita? Telling the truth does not Angĩkorwo mean university fighting. nĩ iraheana degree itarĩ njega, itarĩ njega rĩ, wĩra wa commission ya university ya ĩtagwo university education rĩ nĩ ũcio. Is it ũkwenda tũhenererie Kĩũria atĩ tũtigatuĩke tũracenjia Asa, mũnene? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, bwana Nderitu. Since 2014 up to now there is commission for higher education, there's a ministry of education. Ciana icio ciathomeire kũu rĩ, gũtirĩ institution ĩkaga audit ya abatiĩ kũmenya mwarimũ ũmwe a supervisaga 41 student a PhD. Nĩ tũbatiĩ kũ report waganu wa mbeca icio irirwo nĩ NYS? Of course nĩ tũbatiĩ, na nĩ kũrĩ nĩkĩo president rĩ, nĩkĩo ndaiga his president e handũ hatari-inĩ mũno, tondũ rĩrĩ kwĩna DPP, kwĩna EACC, kwĩna DCI, na tiga nĩ kũrĩa right now tũrona mahotete kũhanya wega rĩ, tene kũrathiaga kaũndũ kanini karibotwo harĩa gũkagĩa bunjo. Tũthiĩ kwaria icio, no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, let us have good news. Tau niĩ nyendete Kĩmũrĩ mũno. Do you know why? Kĩmũrĩ nĩ kũmũrĩka tu ĩ tarĩu twaria maũndũ ma kũhengere youth hope, twamahengere hope. Tarĩu nĩtwaria nĩ tũgũkorwo na kaũndũ na no nginya mũingĩre ho na inyuĩ rĩu. Big Four agenda rĩ, president akiuga Big Four agenda rĩ, tondũ nĩ kĩoneki aneanire rĩ, ithuĩ tũnyitĩrĩire kĩoneki-inĩ kĩu. No nyende tũnyite kũndũ ta Laikipia gatagatĩ wa Kenya, nĩ thondekete proposal tũnyitane na inyuĩ, is a 500 billion project ya agroprocessing city na tũkũmĩtwara Laikipia. 500? 500 billion agroprocessing city, na ĩgũkorwo na international oncology center, atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ Africa ũgathiĩ India nĩ ũndũ wa cancer, na cancer ĩtanakinyĩrĩra mũndũ rĩ, tondũ maũndũ ma cancer rĩ, is a lifestyle disease anyway. Koguo nĩ maũndũ megiĩ kũrĩa na andũ aitũ tũmabundithie ũhoro wa ndũkanyite ngũkũ ũthece cindano andũ makue, ndũkanyite marigũ ũthece cindano, tondũ andũ manyitaga marigũ gũkũ magĩthecaga cindano. Irigũ watheca cindano thaa ici, rũciũ nĩ rĩru mũragage andũ aitũ. Koguo maũndũ mau no nginya tũmarege ithuĩ twĩtĩkĩre. No o hau oiga rĩ, na ithuĩ tũrĩkĩrwo Big Four nĩ ndũ? Ĩyo nĩyo twenda kuga. Ĩ tondũ ta rĩu ona ingĩkũng'ethera ngũrie atũrire Big Four nĩ ndũ? Hau nĩho thĩna ũrĩ, atĩ bũrũri rĩ Tondũ ona mbunge yake yugaga ona kĩama matiũĩ. Nĩma nĩma, nĩkĩo ũronire kinya mũhecimu wa Tũgĩtiriha, maũndũ ma affordable housing rĩ, tũgĩtiriha rĩ, kinya PS athire gũtwara agenda ya housing levy nĩ yahũrirwo, tondũ andũ maigire matio socioni ndoĩ ojui ng'ania ndoĩ. Rĩu tũkuga atĩrĩ, na njĩra ĩmwe twĩtĩkĩre ithuĩ twambe tũtige kũrora thirikari, ithuĩ twambe tũnyitane wenyewe kwa wenyewe. What can we do for this country? And secondly, no nginya tũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo constitutional change, no nginya tũngĩgarũra constitution itũ, tondũ constitution yathondekirwo maũndũ social na political, no economy ya bũrũri rĩ, what is going to finance this constitution? Koguo niĩ ndĩra support BBI, Building Bridges Initiative. Reke tũnyitane na tũmenye na njĩra andũ aitũ a Kenya harĩa mũrĩ, we umaga na kũrĩa Meru, ũkaima na kũrĩa guothe, na ti na woka stage yaku ĩkoragwo ĩ tirumu. Kenya ndĩkinyĩte tirumu. Kenya wathiĩ na gũkũ rũgongo ĩ Kenya, wathiĩ na gũkũ, tũnyitane tũrĩ othe. We know we are one family. No nginya tũngĩnyitana wenyewe kwa wenyewe tũmenye kũrĩa bũrũri witũ tũkũũtwara wa Asante, Kenya. Asante, asante. Building bridges. No muthenya ũcio ũngĩ twagwĩta nĩ twakũria atĩrĩrĩ, no wamomorete icio ingĩ? Ĩ matirĩ o gũkũ arĩa mamomorire? Icio to nginya tũkaria. Ithuĩ ta tũtiarĩ ho na njenga. Nĩ tũgũticana nao. Tũkĩrĩkia, mũthuri. Thengiũ mũno. Niĩ ingĩrĩkia na ngwete maũndũ merĩ matatũ. Nyambĩrĩrie na mwethi wĩra, nyambe ndĩmũhe hope, ndĩmwĩre mawĩra no tuge matingĩigana andũ arĩa mekuo, koguo ũngĩkorwo wĩna skill yaku no ũhote kũmĩhũthĩra mwena ũrĩa wa enterprising, no ũhote ona wandĩke angĩ, no tũkene mũno. Tondu bururi naguo ni uguthii ukurite na SME cingĩhe na what have you. No on the other hand, ona ũngĩkorwo rĩu hihi ndũĩ kwĩ mũndũ ũngĩkoragwo augĩte we nĩ gwĩra akoragwo akĩenda athomete akĩũĩ oĩ arenda gũthiĩ kwandĩka kwandĩkwo wĩra handũ fulani. The ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩnyonete ũgĩteithia andũ nĩ gũkorwo ũĩ ũrĩa ũrenda at a very young age. Ũkorwo ũĩ ũrĩa ũrenda at a very young age. Na rĩu hau nyingĩrie rĩu aciari ndĩmere tondũ rĩu ithuĩ haha tũtingiuga tũtiũĩ ta twĩna ciana tũrarera tiguo tugerie kũ guide tondũ we wĩna thimũ na wĩna access ya information, tugerie kũ guide andũ aya me thutha witũ, tũmonithie atĩrĩrĩ mawĩra mamwe marĩa mugaga nĩ mawĩra ũmũthĩ mahota kwaga gũgakorwo marĩ mawĩra. There is even ũngĩthiĩ internet-inĩ no ũthiĩ wone atĩ ona nĩ marauga by around year 2050 or something like that wĩra wa ndagĩtarĩ wahota gũkorwo ũrĩ irrelevant tondũ kwĩna nyamũ icio ũraigua mwarimũ akiuga artificial intelligence, atĩ ũrathiĩ ũkera macini niĩ ndĩraigua ĩkagũtha diagnosis hau na ĩgatũma pharmacy ũgathiĩ ũrutĩirwo ndawa mwena ũrĩa tondũ githĩ tiguo wĩraga ndagĩtarĩ. Ũgathiĩ ũgakora kwĩna nyamũ icio internet of things, artificial intelligence, internet of things, cyber security, maũndũ ta macio ũguo. Ithuĩ twĩna ũmenyo tugerie kuonithia aya me thutha witũ. Cloud computing ta rĩu ũguo hena kambuni ũngĩthiĩ ũkore na me gũkũ, even cloud computing, it is here with us. It is kwĩna bengi irahũthĩra cloud computing, kwĩna kambuni ira require artificial intelligence here in Kenya. Wathiĩ agakwĩra njarĩria andũ erĩ atatũ mangĩruta wĩra ũyũ, ũketha ũgetha ũgetha ũkaga gũtirĩ, ũgabocwo gwĩta mũndũ kuma Ngeretha kana kũrĩa kũngĩ, na ti wĩra hihi onake athire atĩ thukuru gũthomera, nĩ gwĩbundithia ebundithia maũndũ maya maingĩ, ma skills marĩa maingĩ. Internet is very powerful. Mũndũ wothe ũngĩikara thĩ ũguo atĩ one atĩ nĩ araga ũndũ wa gwĩka, kiugo gĩakwa nĩ ngwĩre internet is very powerful. Na ũndũ wa mũico nĩ institutions citũ, he ũndũ wambĩrĩirio nĩ our deputy president hĩndĩ arĩ, ndiũ kana no ũririkane hĩndĩ arĩ minister wa higher education, akauga atĩ twĩ ta thirikari nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ cia igoti kũrĩha kosi cia public universities itara fit the job wĩra maũndũ andũ arĩa marendeka. Na nĩ augaga akauga na ndĩkie njuge nĩ augaga akauga mũndũ akorwo nĩ arenda gwĩka sociology kana kosi ĩrĩa ĩngĩ ĩingĩhĩtie andũ rĩ, nĩ arĩhe thirikari, nĩ ĩrĩhe actuarial science, quantity surveyor, computer science, maũndũ ta macio, ĩhũthie mũrigo wa gũthiĩ tondũ kũu nĩ kũritũ na kwĩna goro. Korwo no tũ adopt that direction no ĩteithie mũno bũrũri ũyũ witũ. Thank you. Pole tigũtinia nĩ mathaa ũkũtũroragĩrwo TikTok. Twacokia ngatho tuma na ndagĩtarĩ David Kamata kuma Kirinyaga University hamwe na Tangaza University na John Mwaura Kogi, nake no akĩigua ũhoro wa meciria marĩa menao thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, na Habel Mwangi is a HR consultant. Njenga kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maratũigua, wa nĩ atĩ ũmenye kwĩna thimũ birioni 5 thĩinĩ wa thĩ, mamenye kwĩna andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa internet nĩ andũ birioni 4, mamenye andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa social media wendi unete wĩkaga nayo nĩ 3.5 billion, na ningĩ kwĩna andũ 2.5 billion marĩ thĩinĩ wa Facebook. Ũrĩa ũgatuĩka mĩaka 5 wa mbere nĩ mabuku marĩa ũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ, habits iria ũra-adopt mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa ũtindaga nao, irio iria ũrarĩa, na ningĩ conversation ya arĩa ũrĩ nao. Watinda ũkĩaria na ndothua watuĩka o ndothua. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kera kuma thaa 3 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kera thĩinĩ wa Inooro. Ti kuongerera kana ndutarute atĩ angĩkorwo ũikarĩte na itonga 4 we wĩ gĩtonga gĩa 5, angĩkorwo ũikarĩte na ndothua 4 wĩ ndothua ya 5. Tagwo Njenga wa Mbũi, mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.